Mambura-inĩ ma Madaraka Muthi wa ira nĩ kwenderetie ĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda ĩrĩa yumĩririe gũgĩtuĩka atĩ agũri arĩa marathiĩ kũgũra mĩgũnda kaunti-inĩ ya Narok marahenereria aikari na kũmagũrĩra mĩgũnda na bei ya gũte. Rĩu County Commissioner George Natembeya akiuga ndegwĩtĩkĩria mũgũnda wa eka ĩmwe kũgũrwo thĩ wa shilingi 500,000. Kuna watu ambao wananunua mashamba hapa, nyinyi mmeona, purposely for speculation. Anauza shamba, anatandika fence, anajifanya ameweka nyasi hapo. That was not an investor. Ni mtu amekuja kununua mali yako, angoje bei bande, alafu afanye nini? Auze naende. Natembeya ningĩ akirutĩra athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi mũkana mũrũmu atĩ no kinyagia marũmĩrĩre mawatho marĩa maigĩtwo guoka nĩ wendia wa mĩgũnda, marĩa nĩ hamwe na kĩrore kĩa mũtumia wa ũcio ũrendia kuonania atĩ onake nĩ etĩkĩrĩte wendia wa mũgũnda ũcio. Kabla uuze shamba mzee, lazima utakuja na barua kutoka kwa chief, utakuja na affidavit ya wakili kusema kwamba huyu mzee, huyu ni bibi yake, amesign affidavit. Mambura-inĩ macio thirikari ya kaunti oroho nĩ ireranĩire gwaka werũ barabara iria ithũkangĩtio nĩ mbura.